Magogi makoragwo oro gũkũ. We nawe rĩ, wathiĩ waikara harĩa 17 kaunta-inĩ tondũ ndwendaga maũndũ maingĩ. Ũkoya thimũ yaku. Agoka mũndũ by the way mũhiki mwega mũno. Onake ndendaga maũndũ maingĩ agaikara o O hau. O hau. Mũkambĩrĩria kwaria ũguo mdogo mdogo. Ĩ, hi, hi. Sasa Ĩ, fiti. aya kuma hau rĩ, ũkamũikĩria kĩrĩa, ũkamũgũrĩra A drink. Nake akagũra, agakwĩra, "By the way, ona ndaikarĩte." Nĩ hĩndĩ araumire Bosnia. Bosnia Herzegovina. Na aragũtarĩria wega mũno. Ena 3 weeks kumoka. Ena 3 weeks kumoka. No Bosnia arĩ kuo 2015. Kenya nĩ wĩra wake rĩu ũkorwo wĩ wa kũgonga andũ. 2015 tambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ, niĩ ngetwo Man Simon. Nina ningetwo kata tukihomoka. Yoko. Ĩni. Kũrutega huko. Ĩni. Acio metagwo mũhaki tia gũthakwo nao. Nĩ ndĩraigua ũcio nĩ mũtĩ wa kĩhiũko. Na angĩkorwo nĩ uga haki mwarũ agathirwo nĩ athiaga Afghanistan na agacoka rĩ. Gathiĩ nayo ĩgĩtagwo ndũ Kuwait, Kuwait. Na akahahũndũka rĩ. Nĩ mabũrũri macio nĩ ma Kĩarabu ko gũthaka na mũndũ ũcio. Na maũndũ marĩa twanaigua na kũu mbara iria tũiguaga cikoragwo mwena ũcio. Na ũcoke atĩ mũndũ ũcio atĩ nĩwe ũratĩmwo atĩ atuĩke mũkagu. Oh, must be very daring. Ũcio abataire gũtĩmwo ũtuĩke mũrũme. Must be very daring. Ũcio abataire gũgwetha ũtuĩke mũrũme nĩgetha akũhe condition ciake. Reke ngwĩre, ndona andũ aya, reke ngũteithie ngwĩre. Na njĩrĩgĩte kuona ga story o gũkũ ũguo social media. Kanda ĩkĩnegena mũno, by the way, ũrĩa akonirwo na mũmũkoni, by the way, arakonwo nĩ girlfriend yake. Yeah, in a very subtle way. Ta rĩu ũiguaga mũndũ ũgwĩtwo Haki Mwarũ agathirwo nĩ athiaga na kũu Afghanistan. Na makoragwo na njoni. Njoni cia Ngeretha na kũrĩa gwĩtagwo America. Na mũthuri ũngĩ wĩtagwo atĩa ũkamaga njogu? Kanithi. Kanithi. Yes. Onake na githĩ gũtirĩ hingo akiraga agathiĩ na kũu. Ona he mũthenya arahũrĩire aranjĩra rĩu e area. Area. Ĩni. Nake nĩ athiaga Afghanistan icio. Ta imagine handũ ũraigua nguruneti ikĩgamba na ti nguruneti. Aca. Nĩ bomu. Nduthũki. Nyamũ iria cikagio ciĩtagwo missile. Ti tũrĩ tũ hand grenade. Ũkaigua missile yagwo hau nja. Ũkaigua njoni ciakwĩra wĩkunĩke. Ta rĩu Haki Mwarũ agathirwa rĩ, ũreciria angĩthiĩ Amerika no ararenja? Aca. Aca. Egwetha njoni o ĩmwe ici cio mamenyanire nacio kĩrĩa Afghanistan. Amĩũrie, "How is it?" We ũngĩrara nja rĩ. Hello, come on, Haki, you're still there, Kenya, how? Kenyan girl. Girl from Africa. Ah, the black beauty. With the grassroot. Grassroot nĩ njuĩrĩ ĩyo yake. Nĩ ndakĩmera na kũrĩa njuĩrĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo ngoma kana ĩtagwo atĩa? Tũkoma. Tũkoma. Tũbĩro tũu tũbĩragwo. Ni no kone ameria akĩmera, "My little devils." So mathiĩ na kũrĩa mwĩre the girl with the little devils on her head. Ranyita? Yes. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio rĩ, mũndũ ũcio nĩ mũndũ well connected. Tondũ anauma na gũkũ agathiĩ nakũ? Na kũu. Na kũu. Then ũgacemania na mũndũ ta ũcio. Nwanyita e gũkũ. Exactly, na akweka karũgano gake. Ũrĩa athiũrũrũkĩte. Nĩ athiĩte, nĩ arutĩte wĩra Kuwait. One. Akaruta wĩra Afghanistan. Nĩ athiĩte Kazakhstan. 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 Nĩ athiĩte nginya Belarus. Mabũrũri marĩa mariganĩtie na Ukraine na Herzegovina, Bosnia, kũrĩa kore Yugoslavia. Kũrĩa koretwo nĩ ndamakire kũigua na kwĩ andũ mathomagĩra Russia. Atĩ ũnjĩrage mwana waku atĩ akoragwo university Russia. Ithuĩ tuonire arĩa matuĩkaga atĩ mbara ĩna kũu nĩ mararigwo magwĩka atĩa macoke na gũkũ. Nginya ngĩmaka. Rĩu rĩ, ndũĩ kwĩ mabũrũri matakoragwo me he mabũrũri, by the way, ona wa rĩu tarĩu mũndũ angĩũka akwĩre ena arata makoragwo US rĩ, it does not hit very much. It does not hit very much. No anyita. Haya, ũndũ oke ngwĩre nĩ arĩa arata makoragwo Canada kana Europe, you really don't give so much weight on that. No anyita. No ta imagine mũndũ okĩte akwĩra ena arata ake makoragwo Russia. You, no nginya ũgĩe na interest. Nĩ arata a mũthemba ũrĩkũ na ũkonaga makĩ WhatsApp, by the way. Makĩaria. Kana kũu igua ndakwĩra gwĩtagwo kĩrĩa. Herzegovina, Bosnia, atĩ ena arata kũu. Bosnia. Ĩ, na ngwĩra geti mabũrũri macio nĩ hĩndĩ marakũra. Ĩ, nĩ mahana o Africa, no tondũ we ndũrĩ wagĩthiĩ kũu rĩ, ũkona akambia gũkĩra, by the way, kũu kwĩna opening njega mũno na interest cia igũrũ na opportunities cia igũrũ. Wanyita? Nĩ tondũ nĩ hingo atĩ nĩ hingo mara build kũrĩa gũkoretwo makĩrũa mbara. Nena andũ mararia nao. Ĩ, ũramona kĩrĩa ma WhatsApp na kĩrĩa na gũkũ ũguo, ma email and everything. Mararia nao. Kumbe nĩ wagongi makoragwo oro gũkũ. We nawe rĩ, wathiĩ waikara harĩa 17 kaunta-inĩ tondũ endaga maũndũ maingĩ. Ũkoya thimũ yaku. Agoka mũndũ, by the way, mũhiki mwega mũno. Onake ndendaga maũndũ maingĩ, agaikara o o hau. O hau. Mũkambĩrĩria kwaria ũguo mdogo mdogo. Hi hi. Sasa Fiti. Aya, kuma hau rĩ, ũkamũikĩria kĩrĩa, ũkamũgũrĩra a drink. Nake akagũra, agakwĩra, by the way, ona ndaikarĩte. Nĩ hĩndĩ araumire Bosnia. Bosnia Herzegovina. Na aragũtarĩria wega mũno. Ena 3 weeks kumoka. Ena 3 weeks kumoka. No Bosnia arĩ kuo 2015. Kenya nĩ wĩra wake rĩu ũkorwo wĩ wa kũgonga andũ. 2015 nĩ ma nĩ arĩ na kũu. Nĩ athire. Nĩ athire na agĩthiĩ kũu. mĩeri 6, agĩcoka agĩcoka. Na agĩcoka akĩwahũndũka. Kĩrĩa arĩ gwĩka na kũu gũtirĩ mũndũ ũĩ. Na agĩcoka agĩka atĩa? Akĩhũndũka. Rĩu woneka ta ũikarĩte harĩa kana macemo ũikarĩte harĩa kĩrĩa-inĩ, tondũ Caimo ndakĩendagĩra ũru na mũndũ. E harĩa kaunta-inĩ mararia na mwendia hau. Oranyua barozi nake anyua twa tũkaa twĩrĩ. Agoka mũndũ hau ona aranyua mĩaki nĩ tondũ bosi nĩ iriganĩtie na Racia kũu nĩ mekĩnyua. Na on the rocks. Rĩri aramĩringa ũguo na kĩrĩa, na ice cubes. Na ice cubes. We ũmenyerete kũmĩdairuti na kĩrĩa, na soda na maĩ. Na lime, na ũgekĩra nginya lime. Agekĩra kanini, agekĩra ice cube, agekĩra kanini, akagũtha. Ũgacoka rwa kĩrathi kĩrĩa kĩna mũndũ ũcio, class itself. Na nĩ aigĩrĩire tũcabi twa ngari metha igũrũ. Na thimũ igĩrĩ. Na thimũ igĩrĩ. Ĩ, na maita maingĩ iPhone. ndagĩka atĩ gwĩka atĩ na nĩ ma iPhones, by the way. Na kana ĩno Samsung ndĩrona ĩrahingũrwo ũguo ĩkahana ibuku. O rĩu ndĩrona aragĩtinda agĩka atĩ na chat here and there. Wanyita, mũkambanĩrĩria. Ĩ, akwĩra mabũrũri ta macio iguaga kĩrĩa that is the next frontier. Koguo atĩ we ona no no orio rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, angĩ advise andũ matige gũthiĩ mabũrũri nginya US na UK, mathiĩ rĩu Afghanistan na Kazakhstan na Bosnia na Na Russia. kũu nĩkuo arakwĩrĩra. Kwanja agakwĩra rĩu kwanja ona ndũgathiĩ Russia mũno, thiĩ rĩu tũbũrũri tũu twĩtagwo Kazakhstan, Afghanistan. Afghanistan, tũu twĩ tũkona tani tũriganĩtie na India. Kũu nĩkuo opportunities irĩ. Wanyita? We nawe tondũ wĩ kaha kaha rĩ, ũkamba ũkamwĩkĩra thĩinĩ wa thimũ yaku na ũkamũsave. He namba. Na tondũ kĩhikanĩtie rĩ, waikira ũkaiga atĩrĩrĩ, ona ingĩkĩhikia mũndũ thiĩte Bosnia rĩ. Arĩ ndũikanĩtie. Edi, ndũikanĩtie, mũndũ ũcio ndahikanĩtie, ũrawongirwo ndahikanĩtie, ndahikanĩtie, andũ mahikanĩtie rĩ. Rĩngĩ anyua njohi kaunta-inĩ agĩka atĩa? Nĩ Mũndũ hinya mũno, nĩ ũtaikanĩtie. hinya mũno. We kwĩ andũ, by the way, matendaga kĩrĩa. Mũndũ ũtaikanĩtie aranyua njohi kaunta-inĩ agĩka atĩa? Atĩrĩrĩ, kaingĩ mĩatekĩrirwo mũcere atahikanĩtie na anyuaga njohi kaunta-inĩ. Kaunta nĩ andũ arĩa maikarĩtie matarĩ na maũndũ maingĩ. Kaunta, by the way, kwĩna andũ namba nene mũno, arũme, by the way, matendaga ũhoro wa kĩrĩa, arĩa marageria kwĩyaka, mũndũ ũrageria gũkĩra, manyuagĩra hau. Anake acio, by the way, matiendaga maũndũ maingĩ na matiũkaga me ngurubu. Aca. Ĩhĩ. Nĩ ũmwe kana erĩ. Na gacubaru gake na kĩrĩa kana kĩrĩa kana gakari gake, akaiga hau, akambata agathiĩ kaunta-inĩ, maragia na mũirĩtu wa kaunta. Agũraga njohi ĩmwe tu, ndangĩgũra njohi igĩrĩ, tondũ areciria ũhoro wa future, ageciria angĩgũra igĩrĩ nĩ egwĩka atĩ no gũkua gũkua. Rĩu ũcio akorirwo nĩ mũhiki, akĩmwĩra akoragwo mabũrũri-inĩ macio mana kũu, na makĩambĩrĩria ndũgũ. Ĩĩ, makĩambĩrĩria ndũgũ, akĩambia kũmũhe ũhoro wa ma opportunities na ndũĩ ciathire ciaikũrũkire. Na by the way, onake akĩambĩrĩria kwandĩkaga ma email and everything. Mena mũndũ mararĩria na kũrĩa maũndũ ma investment, by the way, na kĩrĩa mekaga ona nĩ mũgũnda magũraga, maga set up kĩrĩa, maga set up maga set up mũgũnda wa kũhanda kĩrĩa, wa kũhanda sunflower. Kũrĩa rĩu. Ĩni, tondũ yuma ĩkoragwo ĩ sawa mũno, sunflower. Na tekinoronjĩ igũrũ na kũu. Na nĩ akũmũria njĩra ũrĩa rĩu ũndũ magũthiĩ na raithi makũgũra nginya mũgũnda na agency arĩa mena kũu. Ĩni. Yes. Na mũndũrũme, tondũ nĩ anake aya maragĩka atĩrĩ, nĩ kahakaha here and there rĩ, nĩwe nĩ agarũrire mbeca cia Kenya agĩcitua cia nakũu, na ciatuĩkire ono macituire atĩ ndora na magĩikĩrio rĩa na kũrĩa akaunti, by the way, na kũu wanyita, magĩikia na kũu milioni cigana? 3. 3. Cia mwanake rĩu. Ĩni in dollars. Wanyita. Nĩgetha matua gũthiĩ, magathiĩ rĩu na kũrĩa makorwo maũndũ mothe me magathiĩ tayari. Maũndũ me sawa. Thutha wa ciumia ta 2 ũguo rĩ, hau nĩho mwanake amenyire atĩrĩrĩ, maũndũ matirathiĩ wega. Ahũra thimũ akaigua tũ Thutha wa ciumia tũrũgano. 2 nĩguo ambĩrĩrie kũmenya he handũ ũtarathiĩ wega. Akiuga athiĩ borithi rĩ, athiĩ borithi, ũcio ndarĩ handũ angĩaturĩcĩkire. Gũtirĩ ũndũ angĩahotire kũmenya nũ na trace yake. Ndarĩ handũ angĩaturĩcĩkire. Tondũ thimũ iria amũhete itirathiĩ through. Gũtirĩ thimũ yathiaga thuru. Ndoĩ kwao. Macemanagia mĩkawa. Marĩkia gũcemania mĩkawa rĩ, magakorwo mĩkawa kana mwanake akamũinũkia ĩ gwake, no matiaimĩte mathiĩte kwa mũirĩtu. Kwa mũirĩtu mũndũ agĩkora aikaraga ndoni. Ũgĩthiĩ kũmwetha ndoni ũmuko. Ĩro mũthuri ũmwe tu, mũrata wakwa, na Ngai amũhurũkie wega ũkiri-inĩ, wathiĩte gwetha mũhiki wake mburumburu. No ahũraga o burati, akahũra honi, arore kana nĩ ekumĩra hĩndĩ kwarĩ thaa 8 cia ũtukũ. O burati akahũra honi, tondũ rĩu rĩ, gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo, na nĩ mekũrĩkanĩra mũhiki nĩ aroka, na mũhiki ndanoka. Nĩ marĩkanĩra mũhiki nĩ egũka, na ndokire. Rĩu athiaga akĩhũra, tondũ ndamenyaga mburoti nĩ ĩrĩkũ. Aumanirie na kũnyitwo, akĩhingĩrwo Mburumburu police station. Ũyũ nake rĩ, nĩ thutha ciumia 2 rĩ, rĩu amenyire he ũndũ ũtarathiĩ wega. Wanyita, tondũ amwĩrire atĩrĩrĩ, amũreke athiĩ gĩcagi. Wanyita, kĩmwĩra reke, let me go to the village, nĩgetha ndĩ prepare, nĩgetha in the next Rĩu nĩ ũrathiĩ gĩcagi nĩ nĩ mũirĩtu? Mũirĩtu, akĩrĩ mũirĩtu. Ũrathiĩ gĩcagi. Akĩmwĩra tu amũhe just 2 weeks. Wanyita, just 2 weeks only. Nĩgetha ĩbange, nĩgetha moke mathiĩ. Nĩgetha moke mathiĩ makarĩme sunflower. Sunflower ũcio amĩonagĩra supermarket, ona ũmũthĩ agethithimũkũ. Na ngiri cia na milioni ciake 3. Ta rĩu ũngĩenda mĩcinga, wone hakiuma rwagathirwa rĩ, kana mũgĩe ndũgũ nake rĩ, akwĩre nĩ arĩ raini cia mĩcinga, tondũ nĩ arĩ athiĩ Afghanistan, nĩ oaine na andũ acio aku Afghanistan. Ona angĩenda to mũcinga tu, ona ũngĩenda ĩrĩtagwo atĩa, nyamũ ĩrĩa ĩhũraga, ĩtagwo tanks, kĩbarũ. Kĩbarũ. Akimwarĩ wagathirwo akwĩra atĩrĩrĩ, ona ũngĩenda kĩbarũ rĩ, by the way, kwanja ũgũkĩona raithi mũno. Na niĩ no kũmenya ũrĩa gĩgwĩka atĩa, Gĩgũkinya. Gĩgũkinya. Wone oya thimũ, ambĩrĩrie kwaria na email, na araria na kamũndũ kana kũu, agĩkoragia kana kĩbarũ nĩ gĩkuona, kana nĩ kĩa mbeca cigana. Akerwo wone andĩkĩrwo rwake reconditioned, reconditioned rĩ, nĩ ndora ngiri 40. Kĩerũ cuarĩ, nĩ ndora ngiri 80. Kona ũkwaga kaba kũ invest milioni ciaku 8 ũrehe kĩbarũ nĩkĩ? Nĩ ũkũ invest. Hĩndĩ ĩyo nĩguo menya akimwarĩ wagathirwa rĩ, nĩ wagatũndũ mũgĩthiũrũkania na thigari gũkũ. Ũngĩmwethaga thigari cia Kenya ũrĩa ithekaga ciguĩte karono ta kau. Ĩrĩa nĩguo ĩrĩa nake e Uganda, na nĩ ahoririe thimũ ciake na akĩregister raini na ibandĩ ingĩ. MTN. Na MTN. Ũcio Milioni 8 rĩ. Tarĩu mamenya atĩrĩrĩ, listen, andũ acio rĩ, ũkoraga rĩngĩ ona nĩ andũ aigana? 2. Erĩ. Erĩ, na no ũkora rĩngĩ harĩ ona mũthako rĩngĩ wa mũthũngũ oro hau o something. Wanyita, ona ndarĩ kũraihu. Aca. Arĩngĩ arĩ o gũkũ. Arĩ o gũkũ. Na kana ona rĩngĩ ena kũu na ena akaunti, no nĩ konimanio nake. Wanyita, rĩu we nĩwe ũnyitaga mbeca nakũ? Na kũrĩa. Na kũrĩa. Agacoka akawahi, igacoka nakũ? Na gũkũ. Kĩgĩna kĩrĩa gĩkĩagĩrĩire gĩgacoka na gũkũ. Mũndũ ũcio athiĩ ĩkĩra, athiĩ angĩthiĩ ĩkĩre Uganda rĩ, kana ĩkĩre haha kĩrĩa rĩ, ĩkĩre haha Tanzania rĩ, na nĩ ũcoka o rĩngĩ ũkaigua na andũ acio rĩngĩ ona nĩ marĩ na athuri, nĩ korwo mũhiku na kũu nĩ gũka okaga Kenya rĩ, nĩ okaga Kenya mĩeri 6 rĩ, nĩ mũhiku Nigeria rĩ, nĩ okaga gũkũ Kenya mĩeri 6, ũkamũruta kũ? Gũtirĩ. Ũngĩmũruta ha? Gũtirĩ, ona Nairobi ĩno, ona ndũrabatara gũthiĩ Uganda, Saimo. Nairobi ũkwĩhitha o Nairobi. Nairobi rĩ, Ũkwĩhitha o gũkũ. Nairobi nĩ ũkwĩhitha o gũkũ. Ĩĩ, no gũcenjia mũtaa. No nĩgetha kĩrĩa ũhote kwĩhitha wega no ũkorirwo na mbia. Na handũ haigĩthirĩre moko-inĩ ma andũ angĩ na matirarutĩte wĩra ũcio mũnene. No ndũĩ Nĩkĩo wonaga andũ magĩthiĩ. 8 milioni rĩ, 8 milioni wĩna 8. Nĩ andũ moraga wakora kwahorera. Ũkĩigua mũndũ aikaraga Kayole rĩ. Ndwonete mũtumia wonetwo akĩhũrwo, mũthuri wonekete enjaga gũkũ na atumia na athuri aingĩ arĩa monire mũhiki ũcio anyitĩtwo nake maiga ona niĩ nĩ anjĩkĩte o ũguo. Na ona ndũraga ndĩmwethaga. Ona niĩ Ĩĩ, ona niĩ ũcio nĩ ndĩmũĩ. Ndũraga ndĩmwethaga. Ũcio nĩ wanjĩkĩrĩire ndawa rĩrĩa Ĩrĩa rĩu arũme maraumbũka makaumbũra ũhoro atĩrĩrĩ, nĩ marĩire ciakwa 200,000. Ona ndũraga njethaga mũhiki ũcio. No ndũrĩ wamuona. Aca. Ehe. Ujui anaishingi wapi na ujui anakuwa wapi, huwezi mpata. Ndũngĩmuona. Ũguo ndakwĩra atĩrĩ, okorwo no especially andũ a makoragwo makwĩraga mũndũ atĩ angarĩ kũrĩ. Ĩĩ, atĩ kana kwĩna opportunity njega mũno anga kũ. Ona ndĩrakĩonete rũgano rwandĩkĩtwo rwa mũndũ ũra mũkenya ũrakonire mũratawe 40 milioni. Ndũĩ kana nĩwaruonire. Wathirũkaga o gũkũ. Ĩĩ, kamũkoni 40 million. Magĩa na trust. 40 million ikanyua maĩ. Ũcio rĩu sunflower, mũndũ ũcio sunflower. Milioni aikagĩra supermarket. Nĩ tondũ rĩu mũndũ angĩũka ngwĩre atĩ Bosnia Herzegovina atĩ nĩ kũhanda, atĩ nĩyo main kĩrĩa, atĩ nĩyo main producers a sunflower na gũkũria kũu, agacoka agakwĩra ũhoro wa subsidies iria iheanagwo nĩ thirikari na ndũĩ na information ĩyo yothe ĩ thĩinĩ wa kĩrĩa Internet. Internet, handũ hothe ũgacanji rĩ. We ũkamũtrust mũno. We warora cleavage yana gũkũ mbere rĩ. Ũkauga na no kũmĩenda. Warora cleavage. Ambe ũtigane na internet. Ndũgĩtinda ũgĩthiĩ internet gwĩka atĩa? Arĩa arakuonia mbica ahũrĩirwo kũu. Era mbica ahũrĩirwo. Ciĩ thimũ-inĩ kwanza, arakuonia ciĩ thimũ-inĩ. Eracio. Arakuonia gũkũ nginya gũkũ kũu. Gĩkĩ nĩkĩo kĩganda kĩrĩa ndĩrakwĩraga. Gũkũ by the way mũgũnda na mũkorwo nĩ ta mũgũnda ta rĩu ũcio wa 3 milioni agakwĩra nĩ ĩka 200,000. Tondũ mĩgũnda nĩ hĩndĩ andũ mareyaka kũu, nĩ hĩndĩ ĩraheanwo. Ndũingĩre intaneti-inĩ ũrore kũrĩa sunflower nyingĩ yumaga. Kana Bosnia kana no mbara watongora kuona nĩ nduthũki theri ikoragwo kũu. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Andũ mangĩmenyire nginya kũ Photoshop na gwĩka maũndũ mangĩ ma maajabu. We be very careful, 3 milioni ciaku ikũnyua maĩ tu. Ũcemanĩtie na mũndũ na ngwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa Qatar. Nĩ Qatar nĩ gũthiagwo mũno. Ukaigua kwĩra kũu biashara ĩrĩa ile biashara inaweza noga kule, unaona nyama ya mbuzi. Unaona nyama ya mbuzi, hiyo biashara nakwambia inaweza noga. Kũu by the way nyama cia mbũri ndigũkũitha itiganagio. Aca. Ah, itiganagio. By the way kwĩna shortage nene mũno kũu yosachi. No ũrore nyama cia mbũri kũu. Tondũ mũgatindĩkana nake akwĩra atĩ unajua hata mimi nilikuwa nafikiria mimi ni bibi yako kama nalala kwako kila siku. Sasa hata ni pesa gani unaitisha? Naitisha pesa. Si wewe uliona yule mtu tulitumia pesa, si uende ukamuitishe? Kwani mimi kuna pesa ulinipatia? Ukaigua thigari ciana na atĩrĩrĩ, kwa hivyo ulikuwa alikuwa ni kama amekuoa. Hapana, wacha mambo ya kuana apande. Sasa mimi nataka pesa yangu 3 milioni. Afande onake akaria ndĩ kwanja maragia mũno mahorerete biũ, kwanja akĩrĩraga ehumbĩrĩte gacuka ũguo akĩrĩra. Afande akona tarĩ another angel. Nilikuwa nalala kwake kila siku na sikuwa naona usingizi. Oh, ikai. Alafu ananiambia huyo mtu ni sisi alitukoni sisi wawili. Lakini nimekaa kwake miezi 6 tukipanga hii maneno na yeye. Aseme kama ni mimi alitumia pesa. Mimi hakunitumia hata peni hata moja. Na mimi hata tangu niingie kwake nianze kulala kwake mimi haja nipe hata even na single shilling. Pesa yote alichukua akatumia huyo mtu. Huyo alitukoni sisi wawili. Hata nile sijaisema hata mimi nilikuwa nimemtumia 500 yangu. Lakini kono si hata usiongezi. Okorwo Kĩrĩa gĩkwĩra atĩ Kataro atĩ andũ matiganagia mbũri. Mũthiĩ mũkagũre. Mũtuĩke exporters. Mũtuĩke exporters. Wĩ milioni ciaku 2.5. Waciĩroreire ikĩnyua maĩ. Yes. Mũthiga athigari cia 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 coka ore ũkathikĩrĩria rũgano ũgacoka ũkaigua uga niko na naenda field, niko na niko kuna mahali nimesikia radio imeitana. Tondũ maraigua inyuĩ mwarĩ mũndũ na Arĩ mũndũ na mũtumia wake. Mũndũ na mũtumia wake. Kũrĩhio ũrarĩhio. Geithio nĩ DK Karanja. Ndageithĩka DK. Ona kene nĩ akũgeithia mũno.